Harambee! One term! Harambee! One term! Ateti arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa DCP mwena wa Nyandarua mathiĩte na mbere gũtabania mĩcemanio matũũra-inĩ matiganĩte na muoroto wa gũtheremia kĩama kĩu kuma kĩarugũrio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. DCP is the ground. Wabici ya kĩama kĩu rĩu nĩ ĩhingũrĩtwo mwena wa Olkalao na muoroto wa gũtigĩrĩra mũingĩ ũrĩa ũrenda kũingĩra kĩama-inĩ kĩu nĩ wagĩa na mweke wa kwĩyandĩkithia. Mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa Mũteti Kua Mbote na wakiri Kĩnyanjui Theuri makiuga matiragũagũa harĩ kũruta thirikari mahĩtia kumana na ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithia maũndũ bũrũri-inĩ. Nĩ tondũ nĩ tũrakorirwo tukiona matukũ matarĩ kũnene Gachagua nĩ araugĩte Mheshimiwa Ruto nĩ arakorwo akĩnyitanĩra kana akĩgĩa na mĩario na itoi kũrĩa Somalia na kũrĩa tũriganĩtie nakuo. Na andũ othe a thirikari matongoretio nĩ Murkomen marauga Gachagua nĩ arauga ũndũ ataramenya, no mũthĩ governor wa Mandera na ikari othe a Mandera nĩ kũrĩra mararĩra. Without protecting Kenyans gũtirĩ wĩra ũngĩ mũnene gũkĩra kũmatha thayũ na kũmathĩra bũrũri witũ thayũ. Atuge nĩ ndĩrenda kũ-encourage ciana citũ nini iria itarĩ na ID ciumĩre cioe ID na njĩra ya ũingĩ biũ tondũ nĩo majority na nĩo magũteithĩka bũrũri woka wega. Ateti acio magwetete thia wa kũheana ibandĩ na mbirarũ cia bũrũri wa Jubaland gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ ta mamwe ma maũndũ marĩa mekĩrĩte mũingĩ wa gagu, na ũguo makenda thirikari gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ maheo ibandĩ na ihenya, na oho mbirarũ icio nĩ ciahamũrithio kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Na no gũthiĩ tũgũthiĩ tũkĩraga andũ okorwo nĩ wamenya nĩ woete gĩbandĩ na he mĩeri ĩrĩa wĩrĩtwo nĩ thirikari nĩ ũkũgĩra gĩbandĩ, waga maũndũ mau tatongoria no mũhaka tũhakikishe atĩ ũkombete trilioni 2 na mĩaka 2 na mbeca icio ũkombete citithiĩte gwaka bara, citithiĩte gwĩkĩra maĩ, citirateithia gĩthomo gitũ, cithiĩte maũndũ maya ũreta empowerment program. Ciĩgiĩ tabarĩra cia ũkũria kaunti-inĩ ya Nyandarua, ateti acio maugĩte tabarĩra nyingĩ iria cieranĩirwo nĩ thirikari nene citirĩ cirakinyanĩrio, na ũguo makĩenda president kũhingia uge wake mbere ya ambĩkĩte icera rĩake kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ciĩranĩro iria ciothe erĩirwo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũhingĩtio, maũndũ mothe makoretwo magĩthiĩ ũru. And we can see twathurire thirikari ĩno na kura nyingĩ mũno na wendo mũnene mũno, na arĩa matathurire thirikari na gũkũ Homa Bay na gũkũ Siaya nĩkuo development projects ciratwarwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.